Thukuru ciothe guku bururi-ini ni ikoretwo na ihinda ria ciumia itanyihĩire 2 ria gukorwo rikiharĩrĩria niguo arutwo makorwo magicokereria mathomo mao, kuria arutani marari na gibarua gia gutigirira thukuru ici ni ciharĩrĩirie kwamũkĩra arutwo muthenya wa umuthi. Thukuru-ini wa muthingi wa Olympic mwena wa Kibira kaunti-ini ya Nairobi, kihingo-ini gia thukuru uyu turacemania na muciari agicokia mwana wake thukuru-ini uyu, kuria arangĩri a thukuru uyu maramba kumuthima urugari ari umwe wa mitiratara uria urarumirirwo itemi-ini ria kuhotomia utheremio wa murimu wa COVID-19, undu uria mathukuru maingi guothe bururi-ini mathingatithitie. Warikia kuingira uratungwo ni ceceni cia gwithamba moko kona-ini itiganite cia thukuru uyu. Ino ari mbica iratutunga thukuru-ini itiganite guku bururi-ini. Thukuru gukorwo ari na mai irari imwe ya mitaratara ĩrĩa irendekithĩtio ni Minister wa githomo Prof George Magoha akiuga thukuru igatigagirira iri na mai ma kuigana, no na kuhana uguo kaunti-ini ya Nyeri thukuru ni ihetwo matangi ma mai, guku nakuo thukuru imwe mwena wa ikiaga kuhingura ni wagi wa mai. I'm glad to say that I've seen multiple water points in this school, but I've still demanded for additional more especially when we shall reopen now for the other over 3,000 students who are still at home. Guti sub county itari represented othaya Nyeri mukorwo-ini tondu cukuru murakionia ni iratwikire no nginya ihingurwo, na ni murona cases cia COVID ni ciambiriria riu ningi kurais. Oguo ndirauga ndimahe matangi maya nigetha ciana cione mai ma gwithamba moko. Mathina maninta mathina ma mai, no principal ni ararora uhoro ucio, na rucio ciana ni igakorwo ikiingira na ni tugakorwo twi sawa. Kwaga gukuhanĩrĩria na mũndũ ũrĩa ũngĩ ni umwe wa mutaratara uria gukorwo na ũritũ kurumirirwo thukuru-ini cia mũingĩ, kurumĩrĩra wĩingĩ wa arutwo. Inde ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru ni igeretie gutigithũkania arutwo amu no irathi cia grade 4 na kirathi gĩa 8 icokereirie. I have also repeatedly said that although physical distancing shall be and shall remain a challenge to us, it should not, and I've been reassured by the teachers that it is not going to be a bottleneck. Aciari ni moretio manyihie mihang'o ya gucera mathukuru-ini niguo kunyihia gutamba kwa murimu wa COVID-19. Arutani makiurio gutigagirira arutwo mari thukuru-ini matinaikara me kimumu, kuria nacio thukuru itanyitwo kumba kamiti ya mwanya ya kurora maundu megimainie na murimu wa COVID-19 mathukuru-ini. That unless a child has a pre-existing condition, unnecessary school visits by strangers should be voluntarily toned down for the time being. Thukuru-ini wa muthingi wa Kadija mwena wa Mobatha arutwo mekinyirie matari na turembeko twa kuhimbira kanua na maniuru. Ino ari imwe ya thukuru ingĩ nyingĩ iria arutwo matari na uhoti wa kugura turembeko tutu. Indi Magoha akiuga ni magukorwo makihe arutwo turembeko twa kwihumbira kanua na maniuru, na umuthi ministry kiamukira turembeko milioni 1 kuma bengi-ini ya KCB. Kurumirirwo kwa mitaratara ino ya kuonekana atari kaundu kahuthu, no ino ni ngo ya kwigita kumana na gutherema kwa murimu wa COVID-19 mathukuru-ini. Thutha wa arutwo gukorwo mari mĩciĩ ihinda-inĩ ria mĩeri 7, umuthi ni magicokereria mathukuru-ini na mawatho meru na mothio meru. Maya ari mamwe ma mitaratara ĩrĩa arutwo ya magĩrĩirwo ni gukorwo makirumirira niguo gutigirira ni mahotomia utheremia wa murimu wa COVID-19. Ngiribotera Kameme TV ndi thukuru-ini wa Olympic mwena wa Kibira kaunti-ini ya Nairobi. Ritwa rakwa ni Wanjiru wa Foro.